Moiria thumaita maitwo ni Kikas, Kagio Stars na Green Eagles nicio timu iri gukinyite kiharo guthaka. Mitaratara na mibango ya rigi ikirugamia ngucanio ino ni undu wa thiro wa rigi uria timu ya Kagio itarihite. Green Eagles mainukire matathakite na mehera kiharo kuhe mweke thumaita na Kikas guitana thino kiharo-ini gia Kagio. Jackson Muriuki agifungira Kikas bao igiri na gutiga thumaita magita thino kiharo. Ngucanio cia kaunti ya Kirinyaga githi na mbere kunyita thinga. Thina uria ugumire timu ya Kagio kiroko ni kionereria gia kigiriko kiria timu nyingi cia mubira iragerera. Rigi iria yanjiririo mwaka wa 2016 ciarite taranda karondo kuma Kirinyaga, aigi magithaka rigi-ini cia kibururi. Kiharo gia cukuru wa Kagio Primary nikuo timu igacemania kiumia giukite, na mwihoko ati gutiri timu itagathaka ni kuga mbeca cia kuriha rigi. Gidifotera Inoro TV jitego John Kata Wanjohi.